Nako kuri andu matahoragira by the way. Yes. Kuri andu by the way mako date cia iko cie mad. Weekend yareka gati. Ko cie mad. Ko ri wena main mad. Yes. Kuri andu by the way mako me busy over the weekend because maybe probably they are working. Yes. Na gwa ikinya ni mithenya teo aikoraga atiri guko ni muiritu rege akiri na muiritu wa wira hau na kana gake ni ndia arehariria mathaa kenda nataka kutoka na ndeti ada mangrini sport yes eriro jigirire kanyama ni kwenda choma kana fly yes na anavaa vilivyo unafikiria kwamba mande mwekerera muhubira ucio mundu ehumba karigwo kayathie ku age ako akaruka stairs ugo ndu urakimuona cia mburoti na mukanya wa inji 3 kibamba ya kongo harurukite wena ndukire haria kiria-ini haria everanda-ini ugo uramuona agikuruka akigucagia nguo na kahandi bag kariganite na nguo na iratu na mande athie date ngirongoria kai bururi ukoragwo hana atia kai bururi ukoragwo hana atia mundu athie mande na ngimweterera by the way ni alicoka ukindu thita na nuthu utuko ni niguo riu ninge kakakaka ko akiambata stairs yes na kubidi mpaka ukae kama wewe ni bachelor lazima radio ndio usikie vizuri gigia malkia akirudi kenyitagira stairs akenyitagira kiria giriro ya terereka ni nyanya cio tuko ni tha nyanya cio tuko kariagwo namna gani hii bwana oru makao me macio na wakoraga by the way kana kau ni karathoma na uri ugekithagia homework ringi ni muiritu tondu we riu nake riu ndakionekaga tondu we nake ndarakioneka especially tondu no ko ringi ni andu akoragwo gatagati-ini ga kiria weekend ici ri he kundu ringi akoragwo ringi ni akora engaged somewhere maira arutaga tondu tariu ngira kwenda magi maruta wira irabu-ini by the way ati kwendia tu aca tariu kwe andu the hired by the way juaga metagwa ngaki ugetha group ya hikita 5 acio riu marikaraga methe ria riu ni ndu attraction ukamagurira mzinga ukamagurira mzinga wakinya ni kuria rwimbo mararia rwimbo biu utiri mundu mataraini ukwa gucoka kuu niki ndainire nothe magome ngoro njaga cio eno mena indo cia tondu wa riri ona njohia kirio magegurira ku magurirwo ni mwene kirabu ni ndo attraction magakoinia ukameteria mzingo ngi na ukameteria mzingo ngi ojo watura mambibi makoragwo ku by the way kengwire megataki ikoje he umwe by the way mweru indonyi ucio nwe ungenetie muno ucio nwe aratumire ndi magurire ndamagurire mzinga na ndainire nothe matire ngoro aca matire ngoro aca niega na tuthie kuongonie ni orega matire ngoro na hindi umwe na kirabu marorete ugu arona nginya style ya maina kana maina style ja cingibuguciriria andu exactly tondu mepirori-ini mundu ciruke jo kumwona no kimwonire wega mande niguo mugucemania nake tondu ni mbeive yaku no mucemanirie mande niguo kimungionana tondu riu weekend no akigwe wira na ni andikite mundu wa wira alikiona ndandikite mutumia ndandikite muiritu andikite mutumia tondu wanjiraga kinjira andikite ungi orake ruta mbaira macio akijira andikite ungi nake uci andikite ri she was very motherly mutumia ni humba wega humba nguo iria cia kuma ri akamuria Ngai maguthio hana uguo ekirite miniskirt akamuria uguthio hana uguo serious ndukihumba ciero kidogo tikavona na wina shuka athie kuona aro anyaribu gutigira ndaramenya iyo ni party ya kiria ya uniform ya wira ndaramenya athie wira athie job iyo ni uniform ni party ya uniform agacoka agaciwa na nyamwira ndagurita kwa push up ici ambatagia ikaruka ta icire ndagwika ati kuma niru kuona akamurora u akamuria no how serious yani uguthie uguo ndukiigiririo no koneka scarf
ndaramenya riu hindi yo ni hindi ya cojo. Yes. Acoka na kuria Nyaribo akeraga atumia aria we ndirondire njoke guku ekorwo ndirandikitwo wira airĩtu majathire njagai ũcio ngĩmuona akiuma nyũmba ona tũgĩathiĩ gwa Caitani ndanathiĩ kuona andũ nguo-rĩ yakinya gũkũ gĩthũri nakĩo-rĩ kĩnja gĩothe ona na ndũkũrigwo na nĩ wĩra wa ũtukũ karĩ wĩra ũrĩkũ ũcio mararuta acoke nja gũkũ ũguo njuĩrĩ ici ciĩtagwo ngobe ake rangi ngarigwo atĩrĩrĩ athiĩ kuona mũcukani kana athiĩ kuona andũ. I mean, part of job description. Part of job description. Ati we ukiurio ni andu wikaga ata wira wakuga ya kirabu-ini nie guikara kuu ndina magaos. Yes. Twaikara thi tukagurirwo mzinga twacoka tukareho mundu matano. Exactly. Na nikaira kega tono na ni Friday. Saturday. Ni Friday na Saturday. Ugathondeka kiria urathondeka. Ugathondeka ngiri. Na ugacoka ugakorwo wi mundu muri bibiu. Wega proper. Na boyfriend yaku ni ukamiona Monday. Na along the way kuri na numbers uragika ati exactly uragicenjania yes no tuko by the pesa de ithia muno yes otuko na nwe andu cio ni metikiretio kuma metheo mathimo maikare handu hangi they allow yes tondu blu moka gatene magoka mageseti handu haramenya aroneka ni center of attraction exactly riu ni hakinyaga handu kona ni athama metheo tondu ni etwo agathia gaikara agatiga magaos maria mangi hau uguo agathama agathi hari etwo mwacenjania manamba agicomoka hau by the way tondu mundu nawe utarahuthira mutwe wega ni undu wa kiria unyuite ringi ni ukumuikia miti igana miti urakiona ni agira na nduri na thina wa mbia utuku andu utuku matikona thina wa mbia banyuite matikona thina pero ukimuruta metha ria guikarite ri na mumona mzingo umwe nona oka haria waikara wa muria kunyua kiri ako agwitio ro mzingo ngi exactly yes ukariha wacoka ringi na ringi tondu wina kirigiriro kia rucio ri ukamuikia kanyamu ni undu wa kugwa ria ngi mbere mundu akiinuka arainuka na mitina na akuria gukirabu gikumuria kamatano akainuka na ngiri ciake inya na ni utuko mana ndari undu moru ekite aca no kuina na arume kou na ni humbite wega agacoka riu riria rwimbo rugithi gucika haria uguo makaumira othe makaina nake arume magwikarire uguo makinyua pombe arume nao ni ng'auru ni hiti irangire korani ati ahiki aria ni aku na ni ega tondu ni maregurira ni ati nyendete takaria gakuhi tainora karaina marakinya no gwira tu na guko uo rungu ukatu dance we tukamba guikara thi ndona haria andu me haria mambiria gutwaririria uria wika haka group ino yanyu agokira agathie haria marainira kambiriria kuina uguo maikagia moko akihura aruhi uria andu ana guku camata maikagia moko matongoretio ni ndani wa wandu arikia moko uguo riu aninge magacoka riu magoka riu matiramwitigira muogopi wana dance na yeye I'm telling you wana dance na yeye makaina nake mundu ucio agicoka guthie guikara thi ri ari akaiga rugari uria wi hau by the way acio rugari uria makiritie hau acio ni andu wega matiretigira na matiragiria woine nao ni ndoya namba muthuri ndo wa rucio eikia giturenge-ini ni ndo wa rucio ni ndoya ki ndoya namba aika na namba iyo makinyua nyuo uguo kidogo ri akimwitire magithia ngoguo ri amuikeirie kanyamu na muikeirie kanyamu ucio ungi nake akagayo metha iria ingi uria ungi metha iria uti uriuma na urinukania na uria ungi agatigara riu haria aria magiikaritie mzinga cio nio matigara hau. And the party goes on. And the following day you are there complaining. You don't know how you spent your 12,000. How you spent your 15,000. Agia kurora biro iyo rarihire. Ukariko rarihire biro ya ngiri nyanya tondu ki uragura. Wonaga riri. Wona ndu irabu nyingi irihaga na tiru. Ukona ni urarihire
thaa 4:30 rĩ nĩ ũrarĩhire 3,100 icio nĩ iria ũnyuaga Friday kana Saturday ticio ũkĩnyuaga nĩ ũrarĩhire mũgũranĩire nginya arata aku 3,100 nĩcio ũrekire atĩa ũrarĩhire ũgacoka ningĩ ũkona he message ĩngĩ still ya thaa thita ya thaa 5 na kuota ya 2,700 akiroka igana ucio ngani mzingo ũrĩa ndireteithia mũndũ ũcio haya aithuru sawa tuthiete ukaririkana wega mbeca iria urari nacio ri wae na 8,000 yes tiguo na he kindu ukurihaga kia 1,000 yes yakwira nduri na enough no haria ri tondu he message muratharirie watumire 2,000 no atharia message watumire 2,000 no message watumire muikijo tu wako mugorera mzinga uracokire ramutumira 2,000 no atharia message gati kuoneka ndo atharia message woiro irore gwaku ege ndukuri haga kia mbeca cia rega kuigana na leo kuonete uma 2,400 ndirona ira 2,400 irakwandikira au kana ni ukuburiza niguo thimu yaku irakuria tondu ukwenda kuria kindu kia 1,000 ukerwa ati balance yaku ni ciringi 300 ma kindu ira 300 ma kindu ukariga ko heavy aguri atiriri na haha balance ku ya 2,400 ri kabia ri kuhurithania mutwe kahurithania na no uriganirwo view by the way wicirie ukihurira aria murari nao to mundu agiciria akamahurira kana ni marakinyire kagwa makuria atiriri na ni uhurire muhiki uria ona ndiakiririkana kuria indo ciakwa kiria ngwethaga ndiaririkana tugitigana nake ri ni ndiramuguthire mitiri bas tugitigana nake kwa sababu ulianza na roho amalizia na mwili wewe you can imagine na wewe sawa wisonjo yes na akiuma nyumba yakiuma nyumba Friday arasomoka Papa City oya thie ithukuma coka mande macemanie na boyfriend yake nĩrĩo mande rĩo monanaga tondu na boyfriend yake koragwo muthenya ucio ikiria ovu kwa matũnganaga ukariguo ngaro na yacomoka yathera uguo mande ri na ni 5 ri agithera uguo kayathie ku nika party ya indo iria arahuthira atari indo ciaku some of your things so sometimes it's good to be very very careful onokorwo andu marandiko ure mathidanagira ne ukunu rithia wacemania na andu aingi kamaro karanjerire karairwo nginya kateini wako ucio na kamuiciara kakuite kana muiki na ti dawa gukoma ucio na kana kirinde yari kimono ucio akuire nginya kateini aja saiba ndo ana dio merage ku TV kire-ini we radio-ini icio cianyu o merage atiriri ningĩ nĩ magetia gũtwanĩka nĩ akenji araia katĩini ciake andũ manjũthagi mũndũ akĩhĩtũka nĩ aranyona kabedisita otigĩtwo oro ũrĩrĩ akuĩte kila kĩndũ akeria kĩnjatĩ no rĩu ona niĩ ndũrawanganirie nĩ atĩ niĩ ona kwa indo ciakwa hatirĩ thĩna no niĩ ona ndiarĩ na TV nĩ yathũkĩte ngamĩtwara kwa bundi no indo ici ingĩ nĩ arakuire nginya thimũ hau nĩho harahonokirie angĩrakuire kila kĩndũ arakuire arakua nginya thitobu ngĩkira ngĩũria atĩ ũcio nake karĩ ũ ũkĩruta mũhiki kĩrabu umuinukie gwaku akuiye nginya thitobu akona nake no ko muthenya ucio arokite mission imwe tu kuria aguthie agutiga thamia agacio haraka ate indo ciaku agacoka agatia tegithi akauma tandu marogotagira maina wa tumburoci macuma agicomoka gwaku nginya mapani nginya pani ohete pani au ile rugaga ibatumbe nayo na makona time no ni aramenya nginya gukinywa kuria nyuire we nawe dawa oya njiraga ti dawa atura mekagirwo dawa ni aramenya kunywa kuria kureba kuria urefire ti dawa ona mwiritu ucio no kona ndeciritie guthie kuiya ni kona ni kamuru aka ni kona riu wira ora tukite kuruta tono wa murema ri
Agadeta idhie ni. Aganie nguneke. Aganie jeke atia. Nguneke. Agua. Nei pasi ndio maroka magacuthia. Magakona we wireketio gitanda-ini. Wehumberete we gitanda-ini. Sukale gwa hutherire. Sukakure gwa hutherire gukua. Wehumberete. Na indo ciothe niekite atia. Niakuire. Amebeba. Yes. Abeba ginya thitobu na maguta. Na akauma. Na gani makomegete safi. Njega muno. Ngone menyerere. Soke ukagwambia gutugia guku gitwira ngacia thire cia ikuru. Ni urairwo. Ni urairwo. Weya gugika atia. Muingi cira niguo ari mutheru. Ndungecira ni mundu ungikwa akiruta mundu na ndagikori akirihire biro yake ya ngirinya. Mundu ari biro ngirinya no wicie no akuiye kateini. Wa werire mu andu arome test njega ya kurikora muiki uria rihira biro kirabu ati ona muiki uria rihira biro kirabu ukoro cio ni mundu mwega muno wacoka aririkana manara gwikirira nginya ndawa mokemena ni gatoro wakinya ndwire aragikuria ringi muikare hau anga mwambe mukunda kunde kidogo were kiogo ri orerekirie gitanda-ini uguo gucukora cungire nginya ratinda agigwita gukiria ndungiigua akira kona riu ri ndakurira guothe wewe mundu mboko biu we ndakurira guothe agacururia kateini utuku nekete mathabu akona nginya kageti kanyu ri negakuhingura mundu agikaga atia akiuma gakingiraga utire watchman araga ke open nduge tuketi turaraga uguo ke open sakundu kungitwe ndakuhurirwo te ndakugweta muno koni na kageti kau gakuingira ukiumaga ni wega twathiete turi atatu tutiari ndi wika twathiete turi atatu ni kuimagarie tuimagaritie mundu ucio agacoka agatwira twari na kandenge ona ni umiwe agatwira tuingire ni thaa thita cia utuku na kaitoi kana ni murume kana ni mundu na menda kwendana nake agoka ndio nake no kuingira araingira na nyumba twari nyumba kageti kau ni koru muno karagati fatara gutinda tege kahingia kana mundu gwitana kana gaikagio guoko uguo na ukahingura tu ukaingira wacoka hinga tu uraingira atukorire gwake no tutwika kwari gwake atukorire kou tondu we ni woyo ucio ti muhiku atakiri muhiku atakiri ko twamumagaragia kama ngimagaria mundu muhiku Kube mundu onaga. Yes. I was seeing another guy. Yes. And my friend and me, we are there. Yes, trying your luck. Ali na gite kimwe gya kiria. Atumithitie gite kimwe gya ici ta sofa set. Kira kiraihu. Atumithitie kiu. Toto gitunini ndari. Ndirikana wega muno. Yes. Itwagiikarire hau ithui. Na kaikarira riri. Tugure ninge gioko kinge kira nyumba. Tugure gioko kinge gikihingura gacui ka nyumba. Gicuthia ngona guku ni guoko kwa mundurume ni ngirugama. Yes, unasimama hata my friend hata akasimama. Yes, and the lady stood. The only beautiful thing is that we were three of us. Yes, so there is nothing that man would have done to you if he brought of course a fight. You would fight back. And ukiithio turi andu athayo tukimutigira mundu wake na thayo ugetuonie tukinyihia kou na ithuĩ wakorwo ũndũ tũkumaga mũnyitanĩtie moko we Lucy oge ihinda rĩega nĩ tũkwaria tondũ Lucy is a very good friend. He is very close to us. All of us. Rĩu ndĩmũtigĩre ihinda mũkona ihinda rĩega. And we left to leave it in another day. We had to leave.
tũkĩti tũu tũkorwo twĩ tũru mũno tũithagia andũ piũ tũu nĩ tũithagia andũ proper kwĩ maburoti macio by the way ũkoraga buroti icio itirĩ kĩrĩa wambere itirĩ washimeni na kageti kau kanini rĩ iyo ya kũhingo nĩ gakĩrĩa no ĩno mĩini rĩ ĩno mĩini kaingĩ na kaingĩ nĩ ĩkoragwo na kuburi ona nĩ ũkoraga rĩngĩ mũndũ ũrĩa wĩna ngari kũu rĩ aingĩria ngari yake nĩ ahingaga kĩu kĩnene gaka kangĩ rĩ gatikoragwo safi ona nĩgetha ingĩrie ngari yake amba kũrũgama nja akahingũra kau kanini akahinga akahingũra yo akaingĩra akaiga ngari yake akahinga kanini buroti nyingĩ ikoragwo ihana ũguo na nĩkĩo andũ maiyagwo nĩkĩo ũkoraga atĩrĩrĩ mũirĩtu ũcio nĩ ekũhota kũingĩra gwaku na arute indo na ume gũtarĩ mũndũ ũkũmenya tondũ wambere gũtirĩ na washimeni that is one thing na secondly nĩ atĩ kageti tikahinge gatirĩ na safi yes kaingĩragwo ona mĩici ĩkĩingĩraga ĩgacorora kũu ĩgacoka ĩkauma ũkaigua mũndũ akiuga atĩ nakwa rũcinĩ njũkĩrire ndona maratũ manene mũno mena ndoro makinya nĩ makinya nguonaga na moici ũthimagĩra ũguo kũrora ĩni ona ũkĩrĩ mũndũ wanjĩria akĩnjĩra atĩ hĩndĩ mwakomete atahingĩte ndirica ndahingĩte ndirica no menya nĩ ĩno ya bedroom ndahingĩte ũgĩũka mũndũ oka rĩ akĩona ndirica tijĩke atĩa tihinge agĩikia guoko aikia guoko rĩ agĩcũthia acũthia rĩrĩa acũthirie rĩ ũyũ nake wĩ nyũmba ndarĩ toro I was not asleep akĩona he mũndũ ũracũthia ndwĩ wona ũtheri anjĩraga akĩnjĩra atĩrĩrĩ anyitirwo nĩ gathitima hau ali ũtukũ 9 8 gathitima akĩũmagara nĩ ũkũmagara wonete guoko no gacoka ũkona kĩrĩa ũkona ũtheri na nĩwona nginya guoko anyitirwo nĩ gathitima and he tried to shout and the voice went to the stomach oya nake akĩũra akĩona ũrĩa rĩa mũrorete na maitho matirabuci akĩũra yatura ĩni tũketi tũu nĩ twahana mũno ona mũndũ nĩ agũkũhutia kana iya mũrengeti iya mũrengeti 8 cia ũtukũ mũndũ agakoma ũkamba gũkonfamu ndirica ĩga mũndũ akũgũthagũtha acoke ore na moko mahehu nayo ũkomaga wĩ njaga ũigua moko mahehu tene tweragwo ũgĩkoma ũkamba kũrora rungu rwa ũrĩrĩ nĩgetha rĩ ũkagũkora kwĩ mũndũ ũkũhithĩire etereire ũigĩ rĩrĩa auma rungu rwa ũrĩrĩ etagwo thithia na mũndũ wa gĩcũgũma takũmagora me rungu aingo araikara wĩ wiki wĩ banjara na ũkomaga wĩ njaga na ndũhinga kaitica kau kakariganĩra kũhinga mũndũ agoka akagucia mũrĩngĩti wĩ toro rĩu ũkaigua heho agakũnyita kĩero ũgĩthiĩ kuga mbu thauti nĩ ngima design ya Jarana city body mwendete rĩ thĩna ũrĩa harĩa nĩ kwanzaga rwĩmbo-inĩ rũu rĩ no amwĩraga tikĩra itekwenda nĩ thiriti yaku na mwanake wa gũciarire kana and that's the danger when it comes to marrying and ũrahika nĩ itũra rĩu na mũrĩ ũrahikia nake nĩ agĩte kana na mũndũ ũrĩ itũra rĩu ona mũgĩthiĩ ũkĩiguaga nginya andũ makiuga karĩa nako nĩ kahandire ithe biũ ũkaigua makĩrana atĩrĩrĩ ndĩrona nginya magũrũ harĩa kena ithe ndĩrona ũrĩa matagũkanĩte ta maithe ona gũikia karaikia magũrũ ta ithe gagĩthiĩ na kũhiũha karahiũha ta ithe we nĩ mũingĩtie wamũingirie agĩcoka kwanza akorwo atĩ ndakoragwo kũraihu nĩ mũndũ wa ĩria ĩyo nĩ mũraikara mũkĩonanaga there are things I would do no you cannot be that nĩ ngwĩra ngoro yakwa rega ũkorwo wĩ selfish ũguo rega bana atĩ nduĩke atĩ nĩma ũyũ nĩ mũingĩra ndĩrenda
ena kana yes kana gaka gaciaritwo nĩ mũndũ wa itũra o rĩu thĩrũkua yes na mũndũ ũcio wa itũra rĩu ndarĩ kũndũ athiĩte arĩ o kũu ingĩgua nĩ athamire Canada hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ ũngĩ ũyũ kũu na me andũ nĩ moĩ ĩni magĩkoragwo rĩngĩona no kondũ nĩ akĩmũhikĩtie ona kana ndamũhikirie no kana magĩire andũ magĩkorwo moĩ ng'ania nĩ mwana wa ng'ania nĩ wa ng'ania ũkĩigua kana gaku gakĩrwo atĩrĩrĩ no hiũhe ta ũrĩa thoguo ahiũhaga gatũmwo Alejandro ũrĩa moĩ kũnyenya I'm telling you kwanza especially setting yana kũrĩa gĩcagi setting nĩ mũndũ nĩ ũkaga ona ũngĩmenya ũguo rĩ tata wanyu agĩũka to tata wanyu kana your sister kana arĩa me kũu arĩa kana tata kana whoever ũramenya mwana ũcio oka no kagwĩcerithia rĩ na githĩ ndakora mwana ũcio ũkaiguĩra nyina atĩrĩrĩ na wewe wĩ hau ũyũ nĩ araiha ta ithe na ithe nĩ ũmũĩ na mwena tũngĩ no aracagũra kau nĩko aracagũra auge atĩ nĩ karaihu ta ithe okunange na akũrage ngoro ti ũndũ ũngĩ by the way it becomes very difficult by the way ũgacoka rĩu ĩgatuĩkaga atĩ ũrĩ o kũu na rĩu nĩ wakĩra mwana ũyũ kana nĩ wakĩra mũtumia ndũkanenda kũigua ũhoro wao na ithe no rĩo na mũndũ ũcio wamũciarĩire mwana ũcio mũtumia akwĩra nĩ sawa hatirĩ thĩna nĩ ona ndũkona tũkĩaranĩria nake there is no problem ũgacoka ũkaumĩra kĩrĩa ũkaumĩra Broti wakora mũndũ ũcio nĩ aragũrire birunda na ndũrĩ waruta kũ na ũrĩa birunda agĩ mũtumia waku harĩa athiaga kawĩra rĩ ũcio nĩ ũgũkũritũhĩra wĩra ma nĩ ũgũkũrĩra ona ũgĩkiraga wĩ arũme-inĩ ũyũ ũkaugaga atĩ mwana ti mũndũ ũrĩa ũciarĩte mwana nĩ bata nĩ kũmũrera rĩ nĩ harema nĩ ũgũkira ũkaigua arĩa maugaga ũguo nĩ arĩa matararera ciene acio nĩ maugaga ũguo no mũndũ ũngĩtuĩka fine there is no problem kũngĩtuĩka atĩrĩrĩ mwana ũyũ rĩ ithe rĩ akona gũkũ aciarĩtwo nĩ mahikĩte na gũkũ gwĩtagwo Nyahururu Boiga akĩgĩa mwana magĩcoka magĩtigana kana hihi arutaga wĩra na kũu agĩũka ũkĩmũrehe agĩũka na gũkũ anyu agĩcoka itũra-inĩ nawe ũkĩona mũndũ ũyũ rĩ ngoro yaku na yake nĩ ireka atĩa nĩ iraiguana we nĩharitũhaga nĩ karĩ nene hongere we ngũkũringa reke ngũteithie ngwĩra ũthiĩ gwĩ thoguo gacoka gagĩtuĩke atĩ nĩ twana tũgoka gatuĩka kahandiko mũciĩ gatiguaga nĩ kaneneha gegekĩra 7 na 8 kaganu takĩ nĩ kĩrĩa ũiguaga atĩ gwathio handũ okorwo kwĩna igwa ciirwo kana kwĩ matunda mairwo keho no nginya kĩgĩa kwĩka o kĩ hau na kũruta mbarubu na ithe arĩ o kũu gacoka iguaga ithe mwacomoka mburoti tondũ nĩ ũkĩmũĩ acomoka mburoti we ũkĩnyua kuromu we aranyua mũcuba nĩ na white cup nĩ ũkũmwĩra mũthuri reke ngũteithie ngwĩre ũcio wana ũcio wĩ naguo tige either nĩ tũharũrũke kana twambate twĩ hamwe akũinue tondũ nĩ ũrarera mwana aciarĩte exactly itũra nĩ harehaga ũhoro ũcio nĩ ũhoro mũritũ no ũkorirwo wĩna ngoro itoĩ nĩ ya mũthemba gani atĩ wahikia mũtumia kana mũirĩtu ena kana kamwe no amenya hihi nĩ arĩ na kana nĩ gwĩ kũndũ kũngĩ ahikĩte na no kũu itũra rĩu kũu na mũndũ ũcio mũcemanagia nake Broti hwainĩ kana ko nĩ arĩ gatuka kũu shopping center to gatuka ndwĩ no kũmũhikia akĩmũhikĩtie na kũu arĩa mahikagio nĩ nduka matioraga koguo ti nduka kawĩra arutaga rĩngĩ nĩ mũrĩmi oma ezawa ũgakoraga atĩ mũndũ ũcio by the way rĩ tũmaũndũ twake rĩ ona agĩthiĩ ta rĩu tuge okorwo nĩ ta ũthoni mwetwo rĩ kana ũthoni rĩ ndwĩ no egũka ndwĩ no egũkorwo gũtwarwo no itũra ũkona mũndũ ũcio ũrĩa nyokoete ũrĩa atherete wakira ũkoria na we woka kuu magũrũ mũngĩra matatũ mũracontribute mũndũ igana nĩ ũkũmwĩtha hau thutha yuko wa itangi mwĩoka ha mũthuri either tũthiĩ twambata twĩ ithuerĩ either tũrambata tũrĩ erĩ kana tũikare haha ũguo whatever you do with that information is up to you tia ihenya rĩu wĩna rĩo ũkamũnyita cati igoti ũkamũra gũthera kwa mũthemba ũti kwega kamenyaga nĩ ũrarererwo ciana we
It's difficult. Oiru alo makoragwo na guo ri. Ti hondo na oiru. Tiro na oiru koragwo ngotondo icio ne oiru. Oiru ori kutareke ngoria atiriri. Ne oiru kio undu kio ya gukira gokona atiriri. Tareke ngoria. Uraiga ne oiru wa muthemba gani? Weta njira atiriri. We wi guku. No anyita. Ndari na muhiki. Ucio wetagwo ringi nyina wa mburu. Ni twageire kana nake. We ugicoka ukana ni mundu mwega. Ngimuhikia. Ukimuhikia. Na ngoragwo ro guku. Yes. Uraiga ni oiru uriku. It is reality. Ngoro-ini ya mundu magwetikira oguo. Ni reality na nikio kuremaga. Nikionaga atiri taru no nyume haha uigwe mutumia ora wahikia ri ahikite Murang'a na ni ari kana wanyita hau atikona bare yo nene tondu rikiona itho wa mwana ucio we ona ndumuyi takimui ona kana ona kono ni mundu wikaine ni kuigwa woigua no riu uyu uraigua atiriri ni ara-applyire giti gia civil arenda gukurondera iguru riaku ni applyite na coke ringi no igwe ni ona wira ucio na mwana arejerete ni urarega mwana ego akuongera no maundu maremaga hau ni ukwira ngoro atiriri wendo ucio urenda ri uguo urenda ri atihega wethio hau onawe ugie kana nake weterere mundu wa kuma kiria na kou kwaiu na kou ri muru kou kuraiwa muhiki ndia akethi amuhiki gera mwacemania na mundu uri ari mukonanagia atiriri ciana citu ni cihana atia akauga mundu ucio ndakiguire ni ahiki na riu ndaigua ikarite wega muno ahikio ni gitoka kinene muno kia ndia ucio akiri munyaka by the way mugerana ucio munyaka no timwacemania ugakoragwo we uranyua horosopes ni ituraga na guku uguo na guku icagi we uraringa horosopes mucuba uria ukoragwo wiga no muraihu taki tiguo nake haria aranyua kindu smooth gitagwo white cup smooth ni warameria na acoka ukona ayo ikiari thogu ni ukumwira ereke guteithia ngwire we uri nyuaga nja ya town tutigaikarania nawe kirabu uri nyuaga nja ya town tondu wape menya ithue ni ithue nyeji na ithue sisi tunakufanyia kazi bwana we uko hapa tu unajibamba na watoto wako hata ujuangi walikula nini mtoto wako ni mimi nalea we ngengole tia udhu muthuri atoka kazi na nyama Olego ya cross the table. Roma muzuri doka to managanya. Oga mwera dikoroma. Foda. Oranya madwarira muruguo. Okenda na nyina utamenyaga mwana no wakwa. Oga mwera ucio ndire mure rucini. Yes. Ndire mure gwaku kiroko ikoro gwika nake. Ndire agachoma guku na njo cia goro. Na njo ikota meanire gauti. Kana ira setting ndio ni kwareja tondu mundu wakira mona ni muragiana na ngikoro tikumuci wakite ri akomura ikaraga umoja ni ukumura ehi no thamire githurai na ino giona ni jamu rokimenya itha wa mwana nu no korwo ni celeb okorwo ni maceleb ndu ni mauburanaga okorwo ni kamundu karia getagwo uria etagwo ata mwanake uyu uriku uyu wetagwo uria wetagwo anga Fred agau uyu Fred etagwo Frederick uyu yo magite mwana no ria na Jackie Marimbe Fred Omondi no Omondi ogethi gwetha Jackie Marimbe ri no uri ukambia kurwania ni itumbe ni Fred Omondi no ruwa yangi tuhikagia guku ri amuthoni ri age mwana ndukana menya ithe ona ukimuria ithe akwiraga we thina waku ni ithe kana ni nie urenda kana ni ithe wa mwana na story cia gakwira ndukana njurie ri exactly no gakira no riu kuria gicagi ri gicagi ona angega gukwira ndukithiururuka ona ukiui gicagi ri setup ya gicagi ikoragwo njuru piu tondu na mutumia akiumira uguo bara no arono wiretu akiumira uguo bara no arono uria mathie nake no areka atia no arono koguo riu angicoka atuike ati ni arahikite na acoke atuike ni agia mwana na ni ateo ucoke utuike ati arahikio no mundu itura riu no we aramuhikia andu acio agicagi me wana muingi muno no urikoraga ni mararia mukaigua mera na atiriri ongeringithania ciana iria aracia ciana ici igiri cia muico ciarite na mundu wa muhikirie ri na kare agite na kimani ri kare ga kimani ni kahakaha ona ni kone ka tage gathaka ni kone ka taka githakara ici ingi ni nduma theri
na irario na tena tondu ukikoretwo ro kuu ri ona we ni ui okay yes okay ona onge ma compare yes ukore ciaku na cia uria ukore ni ukona kala kora ni kaha yes ici ciaku ni ndinde ko tinyitaga maundu narua kumwira ongere agatahe mai Nano ni mariugaga wa muherithia andu no marauga ona ni kuigua mundu akwira yes otanginengera mwana ibe andu akumurutithia wira githemba kiu atithia mwana wira ta mundu mugima arutithia wira mwana ni tondu ti waku akugize It's very difficult. Na niwe gicagi ni uko ukimenyeka ng'ania athiaga nao ng'ania makoragwo nao ona atahikitwo na iritu aya riu marakoma ma thukuru makimenyekaga ina guku icagi-inĩ is very hard by the time ikorwo mũirĩtu okĩte na gũkũ it's very hard na gũkũ icagi-inĩ mũirĩtu gũtuĩka atĩ ona nĩ ohanda na nĩ agĩa mwana gũtekũmenyeka nũ nĩ itũũra nĩ hinya kũmenyekaga no akorwo nĩ kuma umĩte na gũkũ akainũka ohete nda iguaga naciarĩire mũtangathi hĩndĩ ĩyo nĩ kũrĩa kĩrĩa kwa Nyui Samara amenye nĩ hegũthũka ndamakora harĩa kĩrĩa annex na ngiuga ũyũ gathiĩ athaka ũguo rĩu nĩ rĩa mũmemerekia arokire aramũhira igua aracoka taũni tũramũigua gwa kameme rĩu acoka gaika tondũ kairĩtu kega gagaciarwo kana ũkaigua ndũmera na atĩrĩrĩ agatiri ate ona ke kana ke mahana-inĩ o mahananire biũ kana ũgĩcoka rĩu gatuĩke kairĩtu kau nĩ kahika kahikio kũu itũũra rĩu kaikio nĩ David Mambo eno thoni by the way Saturday ĩno ĩroka kaikio nĩ David Mambo tuĩke nĩ kona hena kana hau rĩu gũtirĩ mũndũ ũtarĩmenyaga tondũ rĩu nĩwamenya nĩ kairĩtu gagĩikara kũu rĩ rĩngĩ ndakĩgĩa kana ndagaikĩirie moko ona ngari yoka kũu rĩ Mambo nĩ arĩhũragĩrwo ndona nĩ mwarĩtie gũkũ ndũgakĩreke ngiuma gũkũ ategũtigĩra mwana kĩndũ Rojo no ũkũritũhĩre mũno ũcio nĩ ũndũ ũngĩkũritũhĩra mũno as a man yes no kũrua itoĩ ũmbĩtwo na rĩũmba rĩrĩkũ atĩ ũndũ ũcio ndũgũkũingĩra ngoro atĩ we woya mwana mũtumia ena mwana na waiganĩra ũguo na kũu rĩ nĩwona na gũkũ atĩ ũtuĩke atĩ ahikĩte na gũkũ Kĩambu ahikĩte Nyĩrĩ ahikĩte Mũrang'a wanyita akĩgĩa kana twana akĩgĩa kana twana agĩcoka gĩcagi na ũkĩona mwega that one is easier hau nĩ hakorwo he hahũthũ no kuga atĩ kũu ndĩrakĩra ũkona mwana ũbaithe ũguo nginya mĩhang'o ĩrĩa kenao nĩ yagathuki mũndũ mĩhang'o na mũrĩmo ũrĩa kũrĩa gũcanũra njuĩrĩ ukamenya uyu uyu nĩ gathuki biũ na nĩ wa mũrĩmo ũrĩa na nĩ wa harĩa mũgĩcemanagia nĩ wa mũgĩcemanagia na nĩ maũndũ ma gĩcagi okorwo nĩ mathiko okorwo nĩ igongona rĩkuo mwĩnake kũu ona mũrĩa mũhĩrĩga ũmwe ona to ũguo ũrakora atĩ we nĩwe wacagũrwo ciamani we nawe wacagũrwo secretary tondũ nĩ ũrĩ mwandĩko mwega ciamani waku nĩ ũciarĩte mwana waku wa mbere ciamani aciarĩte mwana waku wa mbere ndikwenda ite icio ecikare ĩgũkũrema ũcio nĩ ũrĩ ũngĩkũritũhĩra mũno toka ũtuĩke rĩngĩ ona mũraingĩrania matatũ nake atĩ muoka thĩka o mũndũ na mĩhang'o yake warũgama harĩa hanyu barabara nake kuairwo na hau mbere oka waingĩra wakora gĩtĩ ona kĩrĩa gĩtigarĩte mũriganie gĩtĩ kĩrĩa gĩtigarĩte mũkũrigania nake wathiĩ ũkĩmwĩra na ũmenya ĩno nĩwe ũrarĩha mbũkũ ĩno wathiĩ ũkĩmũrumaga mũritũ mũno ũkũritũhĩra okorwo ti ũguo we mũtumia ũcio mũthame mume kũu gĩcagi rĩu mũgĩthiĩ taũni ĩngĩ ĩni nona mwathiĩ taũni ĩngĩ nĩ ũramenya mwana ũcio no ang'ani ũrĩikaraga ũkĩmũroraga maũthĩ kana kũngĩtuĩka mũtumia ũyũ nĩakwĩra nĩakwamba gũkinya mũciĩ hanini kwao na nĩ ũramenya kuma kwao na kwa mũndũ ũcio nĩ mĩgũnda ĩna hota kũigua nĩkuo arambĩte gũkerora nĩ arambĩte kũrũgama hau na agoka na mĩtungo akwĩra ona ndĩrarũgamĩra hau tondũ rĩu rĩ Kĩmani rĩ kamũria Kĩmani ũrĩkũ ũyũ ithe wa Njogu na Njogu nĩ mwana waku Njogu nĩ mwana waku wa mbere ũyũ ithe wa Njogu ũkamũria ũkaigua kĩnyamũ haha mbembe icio ũronire ndoka nacio mĩtungo rĩ mĩtungo ĩyo nĩwe ũranjĩtĩire
Ukamenya nĩ muonanire. Ndehere Kimani. Muonanire. Mwaririe atĩ aingĩ. Athiĩte Saturday aroka Sunday ũkarigwo atĩ karaire kwao. Awe no amure ndukanenda kuigua mena communication nake. Akora rĩu akĩrĩ nyina ũnyonire angĩhĩtũka hau anjĩta nĩ nyina nona tũtiakĩhĩtania twahĩtania na Kimani nĩ tũhĩtanirie na nyina. Anjĩra nguĩre njogu ndũma. Andengera tũtũma nguĩre na tũbebe. Na karenge gaka. Rĩu ndarigwo rĩngĩ kĩagire gũka na ingĩ ũndũ na ingĩ optire gũcitiga kana gũcite bara. Ũcio ciothe ũcikũrũkia rũĩ ũgacita rũĩ. Nĩ akinare bũrũra mũndũ gwĩtwo John Disho. Bũrũretagwo Sarafina. Na nakandĩraiga gĩcunjĩ kĩa andũ arĩa maragucia bangi nĩ kĩongererekete mũno. Kana ũiguĩte ũhoro ũcio? Maraiga kwanja kĩongererekete na 90 kwoguo. No wega ũrore ona andũ arĩa mũkoragwo nao. Oneka he mũndũ wambĩrĩirie kũmĩgucia. Nĩ ũrore kana na tũmaũndũ bani ũmenye nyamũ nĩyo. Rĩu ona gwakinyire handũ ĩkĩhana ta rĩu bangi ta ĩtakoragwo ĩrĩ kĩndũ gĩa kũhithwo ũrĩa yahithagwo tene. By the way. Andũ nĩ maramĩgucia by the way. Na he mũndũ ũcio wamĩgucagia na mũka. Maria by the way. And they lived ever. Happily ever after. And they did. And I also tend to think they are still smoking the thing. That thing to leave it's a big problem. I'm telling you. Nĩ kũrĩ nyamũ iria ciĩtagwo medicinal marijuana kana marijuana. Medicinal marijuana. Na nĩ gũkĩrĩ rĩu ĩno ĩngĩ ya kũiga andũ haĩrĩ. Nayo nĩ tũhũthagĩra gũkũ. Ya kũiga andũ haĩrĩ. Medicinal gũkũ Kenya. Ya kuona maũndũ kiriarĩ. Nĩ kũmaiganania. Eka balance. Rĩu ũkĩambĩrĩria thata ici tuge atĩ nĩ wambia kũnyua bangi rĩ. Na andũ aingĩ arĩa manyuaga nyamũ ĩyo rĩ, they don't take alcohol. Andũ aingĩ. Quite a number by the way. Maigaga na matinyuaga thigara. That's the only thing that they smoke. Marijuana. Ĩyo nĩyo tu mekaga tugakora mũndũ ũcio akoragwo sawa. Agũkĩra arĩa magũkĩra thaa 7 cia ũtukũ. Kũmĩgucia. Ũkario broti ya hanyu thaa 7 kĩnambo kĩnungaga nĩkĩ cia ũtukũ. Tondũ rĩu mũkĩrĩka broti-inĩ gagakĩrĩa twa mabati twa mũtaranda. Saa 7 ya usiku nasikia it's smelling bang. I'm telling you. Ũkariga gwatĩrĩ nĩkĩ gĩthiaga na mbere atĩ thaa 7 cia ũtukũ gwĩ kĩndũ kĩnungaga nĩ kĩnungaga. Ũngĩcothio gakorona nĩ arũmeana mongeranagia thaa 7 tarĩ kĩrĩa wanamucana. Kama ibada. Makahũra mĩothi mũndũ agacokera nyũmba. Rũcinĩ ũkarigwo mũndũ ũcio rĩ nĩkĩ ena hinya ũguo. Asubuhi na mapema wangiana tũma mũndũ etindĩkĩre ngari wika. Ĩremereire. Ndĩaremereire. Ndarutĩte handbrake. Narutĩte nĩ akiria ngari no ndĩrathiĩ. Taragĩthiĩ magũtindĩka. Yamo ito ũndũ bade. Na ndimenyaga kĩndũ gĩtagwo motivation yayo yumaga kũ. Ũndũ ndũkĩrĩ wahũthĩra. Kono nĩ wahũthĩra kana ũgakorwo na andũ mahũthagĩra rĩ. Maybe no ũkorwo in a position now to explain. Tondũ no rĩu gĩtuĩka arata aku nĩ clean. Arĩa mũceraga nao kĩrĩa manyuaga nĩ njohi rĩ. Rĩu acio no motivation ya njohi na githĩ ndũkĩmĩũĩ. Ya bangi rĩu no wage kũmĩmenya no ngĩkarania nao rĩ. Na kũratuĩka let me tell you tarĩu na ũhoro wa mathukuru na especially colleges na universities. Nyamũ no nĩ ranyuo pio ũrĩa wĩtagwo kũnyua nyamũ ĩyo. Na njiguaga thoko ĩrĩa nene ĩkoragwo Juja ya nyamũ ĩyo. Thoko ĩrĩa main ĩkoragwo na hau. Tondũ anake nĩ maranyua nyamũ ĩno proper. Na iretu ndweci atĩ nĩ anake na marĩka nĩ anake na iretu really smoking this thing. Na ũkariga gwatĩrĩ yes is a drug na ngwĩcia mũndũ ũcio rĩngĩ akĩiguaga arĩ o haĩrĩ ĩyo ta ũrĩa we nawe ũkĩigua wĩ haĩrĩ ũngĩtuĩka atĩ nĩ wakĩgũtha ciaku 2-3. Exactly. Rĩu wetahe mĩaka yaku ũngĩnyua nyamũ ĩyo rĩ nĩ ũgwĩthambĩra hau nja ta njaruo. Ĩkĩra maĩ karaĩ-inĩ nyume hau nja. No rute nguo. Ndigaga what is the big deal. That's a big deal. No nyamũ ĩyo na maĩ ndiũĩ tiga nĩ ũiguaga atĩ rĩu thikũ ici nĩ ũraigua atĩ
tene riu ti uria associate na giko na Sabinez ri no andu aria manyuaga nyamu yo ri kuri amwe andu kona ni andu maikarite wega andu maikara ona ni andu mena tunyamu no ngwiciria ni hakiri dio by the wega uhoro wayo wega no ni njiguaga ni kuri ya miti te ya miti ni tukiria na mahuti no na tukiria tu twigs tu ni kuri yo inyuagwo ikianukaga njoigua twa agucia twa iragwo ndirutitwo mbegu ukaigua twa ukarigagwo niki iyo na ngwiciria ya kuruta haha ri igutwaraga mbere ya mweri ukinyite thi uguo igua atari kwa mweri wi mahairi yes anake ni maranyua na iritu ni maranyua nyamu ino proper especially acio uroga athukuru na aya marandikwo mawira andu aya mundu ringi hingo aronire kawira ringi araumire na mutigo ucio kuri arakiri college kana university ona even in secondary school tondu riu nyamu ino ni atwikire availability yao iguru na wacoka gukora ati utiri turahota kumi contain na ndurakora ndawa iria nyingi by the iranyuo mathukuru-ini kuni kwa iranyuo inya kanyamu kangijua gagetagwa ngandui kagetagwo Veronica kagetagwo vibe kanyamu kagetagwo Veronica otiendaga itheru te Veronica kayo ngimenya uyo vipu muthoni ni oi ne orage kagando na igisi ta akubeli na kubel siekuo by the way kagenda igwete gakona karatathi ati wikagira ngahaha no ko riu ni tuthiete hamwe riu oko twinjira ati karatathi ga clear uyu haga mwiri ta mundu anyitwo ni rimunia kuhiuha mwiri hau na aria mamenyerete they are very much okay no akore ko ndari ko ne jugute na ko ne ka addictive muno very addictive nyamu nyingi by the even as you are speaking nyamu nyingi ni very addictive nyamu ici na ciana ni iranyua proper by the is only that wewe muciari ndungimenya ndungimenya tondu riu ri utindania witu na ciana ri uthiete ucokete thi ati ukoragwo wina time yo na ciana ri uthiete icokete thi na mwana ringi ni ukuona akinya form 1 form 2 form 3 kana ingira high school kaingi na kaingi riu ni ukoraga ati we gutindania na aciari ona kumania haha ati mumagaranie ni hinya it is very difficult ona ringi ria murathie gicegi mukimutigaga muci iyo nakauga wende kwenda kana kauga na homework nyingi exactly ni akorega noko riria muraimania muthio noko ni kiria ni happy here and there kuria mundu atwa muthie mukarie nguku handu ni ukora ati mwana ucio ndarenda maundu macio ataki okoni ndi horo wakiria andu acio ringi no amwakiire room yake ena bedroom yake na igagirira mwana wake you are in the same house no igagirira mwana wake nyu mukiumira front we imagira backyard na gutire hingo na imwe yo gatwika ati no igira nyumba yo ya muri agitonya ku kundu ratonya tondu ingi niwambagiria gukiona kuringana tondu ndaiguite ndi mukirwo ri kwiragwo ati mucendu bata gutikara ukitonya nyumba ya mwanake no riu watonya ni uthio gakora kwina tu maundu twambiriirie gucenjia atiriri ndui ni mumakagia ati mundu igagata ati muciari ndugatinde ukihungura nyumba ya muruguo no akorirwo niwe wokire nayo agioka akinyitithania na yakwa ndio ndingĩingĩra kururia ndingĩingĩra hĩndĩ ĩyo no as long as under my roof and it's a boy wanyita na nĩ boy kũu ndĩrĩingĩraga tarĩ kĩrĩa ona nĩ ekũngora kũu ũkiururia ni ukarora tondu nginya matrithi marenga matrithi exactly tondu nirigagwo atiriri mundu waku ri niki what is wrong tondu ni maranyua dawa proper maranyua vagi proper na kuigua ati gicunji kia 40 ati kunyua kwa vagi kuongererekete na 90% koguo recruitment njeru makienda andu igana wanyita naite ni maroya ni maranyita naite that's a huge number na hindio turaria horo wa vagi nacio dawa ici ingi na nĩ nyingĩ mũno na ciekuo availability yacio igũrũ mũno exactly arĩa mataranyua vangi maranyua njohi ici cia kĩrĩa cia 10 icio nicio maranyua rĩu ũgakĩraga ũkeyũria atĩrĩ na ũngĩrora by the way no ũngĩrora gĩcigo-inĩ gĩa central things are really bad especially with our youth things are really bad thĩinĩ wa central na no kũmahunjĩria tũramahunjĩria akuria kwa maundu ngai atekaga na ndira ngikora uguo andu makaigua atanjugaga uru ndungiruga irio hau ucoke hoe mwathani oke anyite giciko akurumi uge ati riu ni ndirutanĩirie muno na ngona ngia gĩa kũruga ngai ndarutaga wĩra ũcio aca
nilikwambia hiyo ifanyikangi kwi maundu na mweka atia. There are things that maticenjagio ni mahoya. Acha kwi maundu macenjagio ni character. Yes, you change the character nigetha mahoya meke atia marute wira. Gutiri undu ungi tondu tari ure. Let me ask you, guria tiriri tari uhoro wa ciana ici to kunyua dawa, kunyua njohi ici maranyua anyita. Availability ya nyamu ici iri oho iguru muno availability iko juu sana. Yes, na nigetha macenjie ri nigetha matuike ni megucenjia mahoya matingiruta wira me maika. Acha tondu ngai we mwene ndeharuruka gukwira waririe mwana waku. Acha is upon you. Yes, riu we no wagukwira kindu uigiririki ucio wagutigira no wacenjia mwana waku ukumucenjia na mahoya no kumucenjia na kumwariria na kumweheria environment iyo iramuthukia. Yes. So let me tell you, na hari kindu gitagwo riri na githungu na ikutu kimeta atia thought. Thought ni ki? Meciria itiguo. There is thought na hari kindu gitagwo mind. Yes, ciugo icio cieri ni itwaranaga. Mind ri ni haria meciria maku mothe mekaga atia matunganaga. Iyo nio mind. Na mind rio ithondeka character ya mundu. Mind iyo tondu thought ici ri nicio irakurehe thini wa environment. Environment iyo ri gutwike ati no weciria ugakirogecia ati no unyue ri ni tondu hena environment irakwencourage no wike atia no unyue. Na riu utangiheria mundu hau ri meciria manga mario hau. Yes, kabangi anake ndwe nao makioire tunyumba muno. Yes, ni makomborire mangi makomborwo ni maithe na manyina airetu taguo. No igua gati muiretu ucio by the way aikara ena bed sheet aikaraga na maikara na iretu angi kuri anake maceraga nyumba iyo ni mari itungano cia kunywa nyamu ici. Wena itungano na wabatara bangire ti uria yatuikaga ati ona ndionekaga kuri engiuma we no yo tangimiona tondu ramihuthira ungijuria kuria tukuruta bangire igukwira ino ndigwo egurigo kuria tukuruta no aria maramihuthira ni moy kuria maguraga. Exactly ikoguo no nginya uhoro ucio no kwenda urorwo na njira ndikiru makiria tondu ciana citu ni iguthirira uhoro-ini uyu. Mwana wakwa akirikia form 4 gakoraga ati arikia form 4 no riu oka ari kigege kiria uri tha ici ri ikirio ri tha ici ri. Yes, percentage nene ri ni ameciria maria wiciragia. Kiria uri tha ici ni meciria maria wikaga atia wiciragia kiria uri. Na ni ukura andu acio anake acio riri aringi makinya tucoitu na manywa bangi icio ri basically reke tuge matieciragia kaba kwaria ma. Yes, meciria maria meragwo ati ni meciria ma gutwara mbere macio matikoragwo namo. Ucio mundu tu ekwenda akorwe hau athie kwa cucu wao arume cucu wao arikia kuruma cucu wa bate rugongo anyita ari ahune acoke igirire akome. Nothing else. Gutiri undu ungi arenda gwika ndari undu ungi angiciria undu ungi mukuria na undu ungi mutwarithia na mbere ni hari kindu tureta misuse ya nyamu ici. Yes, ndagura haria hanyu na hau uguo ri kanyamu gaka ne kanyua hu ni supply aria nene makorwo juja mena hau by the way nyamu ni ranyuo muno makiria na koguo ni maundu magi gukororwo na authority ona witikire kuruta wira tondu riu kira gitu hitagiria ni mahaki. No guo kindi ki aratinda kire gukunyayo house mamwiro re irio gu we nduri na wira waku we nduri wira utaira wa kuruta we roka tu ero ni Kenya. Yes, wawike rithogu rona katero cia kahwa katero cia kahwa ciguaga rigatheria ikaigateria igetia kindu baga tongera njoi haha we riu na wendia njohi na bangi maiguaga makiaria aria me thini wa authority. Yes, makiuga ati ni tukumikicua ni twa crack down andu othe magera na magathwathwa na magera na turemirie nderi kwa jamaa ndirona ni magogo. Tondu ndungimenya kindu kia mbere ni ati uiguaga nginya no ngerera andu acio makome administration-ini na andu aitu ni makwiraga gutiri mundu toi kuria kwang'ania kuria ni kuo bangi endagio ona sibu akiu ni oi ni guku sibu akiu kuria jo yuma. Yes, na ona kuregeraga ona akiuga no kaigwa tiriri wathi wanyita mundu uyu kumunyita tu tondu kena na zero visible. Yes, rucio mucamanagia nake bara gakugeithia ci high five muthigari wa njirira kinjira atirira ndikwenda kugweta arutaga wira ku anjiria kinjira atirira sai mwaje ni kwambie
Unajua mimi nikitoka mali nilitoka, nilikuwa nimekuja kumaliza pombe hapa na bangi. Hizo vitu ngapi? Mbili. Na nilikuwa nimejihami. Kumaliza vitu ngapi? Mbili. Lakini wakati tulikibiza mtu wa nini? Mtu wa bangi. Tukamkibiza. Mwenye tulikuwa tunakibia naye nikaona amerudi. Nikaona kweli hii kitu hatuwezi maliza. Mutengeretie mundu wa bangi uko na murorete kumunyita. Uria wakorire ko ure. Yule rakuondia wira ule aria marakuorient aria marakuorient akiona ni ahunduka akiwa huyo mtu akona bio sana ugotigana nake ora ugotigana rojo ugotigana nake ni wokira uge ticiana cia gwira akua ticiana cia gwira atuika tugege utigana na uhoro uriku ucio na uhoro ucio na kira kiraneanwo na wambiririe kuria kiu wambia kuria kati tondu maundu ma bangi taru Kenya tutikuragia bangi kana uri waigua aca ire ikoro ko nisi mundu ahanda gakuota ka 50 by 100 na netumanyita gacio no kona ni amunyo na gaparirwo ceceni cio cia TV na ndigetwo bangi umaga ku tondu we tondu we juja family no we juja ku yothe uraigua handu he mugunda wa bangi aca ati plantation ni nene ko kwa ngani kana ukaigua gati ati ngani ane akoragiria bangi yake na nyamu icitagwo kira greenhouse aca uri waigua ndire ndaigua no ni kuo gukona andu aria aendia aria nene ka nguteithie ngwire ngoya uhoro ti ati ndirakurio nyamu no ireka atia no irakurio nyamu no irakurio tondu we taru uria wihingirite ri haria haku ri no uramenya kiria wikaga gutire mundu uramenya kiria wikaga aca ugo na ka greenhouse ka 50 by 100 ngurie wega na andu magaga ku ni nyanya ukoragwo handite na mundu akingira tondu greenhouse ndikingagirwo ni mundu urehitukira ri kugutingiragwo we kuguingiragwo ni aria manyua na aria mendagia nyumba nyingi itiri ageni ino ni Kenya wacha nikwambie ino ni Kenya andu geciria ate authority ndioi inakuanga ikijua vagire yuma Tanzania authority knows vagire yuma miena ya Kericho authority knows vagire yuma kundu gwitagwo Ethiopia authority ni moe they know na ni moe rehagwo ni ngania makioi makioi na ithia ranyitetwo ikinia ikuagwo ni ikuitwo ni makari mametagwo manene maria matarugamagia kawe gikuite bangi ya milioni 2 ona ringi ningira kuitwa ngane ambulance na githiti ibita mawira macio it is known tondu ambulance wahuraga ngora ri ni kuhituka ahuraga ngora ni ugu na ambulance ni kuma okiria ni kuma okiricio kuite bangi na yuke by the thigari ciothe ikimiraga hituke tondu mareciria yatwara mundu rifaro ona no yuke ina nginya mundu wiho murwaru si mutara mundu rifaro tondu ni hinya muno ukirugamia ona wina umundu ni hinya muno urugamia ambulance mbere kwenda kuona mukuite aturenda kuona mukuite na no wikoragwo nginya na oxygen ku thiini atitenda confirm tondu turamenya kwina anyu mararuta wira mwamu ukora is very hard muthigari ona koere ambulance guoko ndakwirire ngikwira no muthu ni gugucokerera ringi aiko wi mubani na nwendete kubana banyita ena wira wa ambulance kuma ziba mani gothie gongo wira muhiki ucio ugigerera nguku igerera mai mangi magukorwo hau drama ka gonguroti hana atia drama ka no kigora iguru ngari twehetaga uguo guku thingo-ini tukweherere uhituke ukombani wira nyamu yo mundu wa ambulance alutite wira ayitika akwenda kuohwo mai magi gukuohwo piu alutite wira tocio ai gukuohwo piu ucio ndwendaga itheru ucio wira ucio ai bata ni korwo ina kiria hau no the beauty ni ati ni kireguritagwo ni thibitari no igwa kwina andu tari no ukorwo thibitari ni yaku na we na we kuri okuruku thibitari ni yaku ni still akuruku no urendia nyamu icio kana no kwira mundu athie kawira hana kana no werwo ni muratagwo ni akwira ukombo ni umukomborithie arakuwa bangi ya milioni 5 akwa ni kuria 500 aria 500 uko ako risk neke
Wewe na ithuĩ gũkũ mwena-inĩ wehereire wehera we hakuhĩ kũgũthakĩrĩa no tũgũre kanyamũ kau mũthuri ambulance mũthuri reke twethe indo kahora no tũgũre kanyamũ kau Kenya ĩno gũkua wĩ mũthĩni nĩ ũndũ wa ũngai mũingĩ no tũgũre kanyamũ ta kau agekĩrwo kĩng'ora ndwĩtithio tũraruta wĩra na nake ũranengera kahũrwo bangi ya mirioni 2 kuma Kericho karoka kahĩtũkĩte gathiĩte ndũĩ nĩkĩo getagwo kanyaga ũtĩndũ kararũgamia gakinya Nairobi kaingĩra njĩra ĩrĩa harĩa gũthiĩ gwitũ kanyamũ gakahorio gatonya garigagwo atĩrĩrĩ hũmũka nĩkĩ tongirio ũũ nĩkĩ hũmũka ĩtongirio ũũ maroka na maratũ ma ngiri 20 wĩna tha ũrekĩra tha ya ngiri 70 ya ngiri 200 guoko ĩrĩo nĩ kabizna karaflarish nawe karaflarish Aiko mutumia urari hana igete milioni 12 nyumba ri. Yes. Na we gwaku ngiri ndirugamaga ri. Ngira iga andu uriganirwo. Ngiri ndirugamaga. Ngakuocine nyumba. Ati uriganirwo. Ati uriganirwo. Oithete uriganirwo hale wa. Urahitha ki. Uriganirwo. Iri ati awe. Ko iro itahithagwo. Ngiri ati kwatare gucira ira milioni 12. Nyumba. In the house. Yes. Nakwambia you will die poor. And here is another poor man who had the business ideas but failed was afraid to implement them. Here is another poor man. Go to be a milioni 12 nyumba. Igurukage hau. Gakorwo ati we icio ena cio hau. Na watu ikate ati DCI kaiga wira ura aka munene. Ni supply wa niwe main. Okay.